Ũthiũ-inĩ wake aiyũirwo nĩ maithori ma kĩeha kwa ihinda rĩrathiĩ mĩaka ĩtano kuma mwarĩ wa mĩaka ĩtano oragwo, gũgĩkũĩrwo mũgeri ngero ĩno nĩ mwanake wa mũndũ mariganĩtie ũrĩa wacokire gũikia mwĩrĩ wa mwana ũyũ ikũnia-inĩ na kũũte mũgũnda-inĩ wa kahũa. Ĩno nĩ bamĩrĩ kuma itũra rĩa Kĩbutio kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa maithori mao matarĩ maniara kuona kuma gĩko gĩkĩ kĩahanĩka makoretwo magĩcaria kĩhoto no matigana gũkĩona. Cũwe wa mwana ũyũ akiuga mwĩkũĩrwo ũrĩa wagerire ngero ya kũhahama na kũraga Jane Nix Wahĩto wa mĩaka ĩtano ndarĩ amenyekana kũrĩa arĩ. Akĩmũruta kwao mũgũnda, akĩmũ mũgũnda rĩu ta ũyũ, agĩthiĩ akĩmũiga kũndũ kahũa-inĩ ta gũkũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Monday, nĩ Monday, ta thaa 11 na nuthu. Rĩu mwene kahũa-inĩ kau rĩ, athiĩte ũrĩa mũndũ athiaga, athiĩte kuo. Ngũkora ikũnia rĩ akĩũria kaĩ ndĩratigire ikũnia mũgũnda akĩrora rĩ nĩ mwana rĩu nake akĩambĩrĩria mbu. Nake nyina wa mwana ũyũ na ũrĩa wanyitirwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ kuma mwarĩ athikwo mwaka wa 2015 augĩte makoretwo makĩgirĩka makĩria kuona ona mathingata kĩhoto kĩao gũtirĩ ũteithio monaga. Nĩ ngoragwo na mũrimũ wa kũgwa. Nĩ thiaga thibitarĩ o mweri na kwĩ ndawa nyuaga, ngĩcoka ngĩgĩa nĩ ndiganagĩrwo, no twarie nawe thaa ici na gũgĩkinya hwainĩ ũngĩnjũria ũrĩa tũkugaga. Gakobia gaka ka mũtwe, na nĩ nyonaga nĩ gũtherũkio gatherũkĩtio. Kamũtwe kau karĩ gatherũkie, tondũ korwo ti gũtherũkio, kĩongo gacikaro gaka nĩ kangĩarĩ na nyama. No rĩu niĩ ndakorire kabakũri gatarĩ kĩndũ. Kabakũri kau borithi nĩ ciakoire tũmahĩndĩ tũu twatigarĩte twa mũtwe, magĩciĩkĩra ha, magĩgekĩra, magĩciĩkĩra na magĩciga irĩ ta evidence atĩ tũ. Na kũringana na mamawe wa mwana ũyũ Evans Mwangi, augĩte o rĩu matigĩtwo marigĩtwo nũ ũkamateithia nĩguo mone kĩhoto, akiuga igerio rĩao rĩtirĩ rĩaciara matunda ũmũthĩ. Ndũngĩmenya kana arĩ o area onawe kana no oke akũgere ngero. Ningĩ ona tondũ gũtirĩ ikinya rĩngĩ rĩoirwo rĩ, mũndũ ũcio no kũgĩe na mũndũ ũngĩ ũngĩka gĩko ta kĩu acoke auge atĩrĩrĩ, angĩkorwo ng'ania nĩ ekire kĩũndũ ta kĩu rĩ, na gũtirĩ ũndũ ona kana ikinya rĩoirwo rĩ, kwoguo rĩ, onaniĩ no njĩ no njĩke. Tũgĩgathika nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twamenya mũtwe wathire kũ, twathikire mwĩrĩ ũtarĩ mũtwe, tũtiũĩ nĩ atĩa. Nĩ tũgeretie ũrĩa wothe tũngĩhota gwetha kĩhoto gĩa kana gaka gegwĩtwo Jane Nixy Wahĩto wa Gathũitũ, no kĩhoto kĩa mwana ũyũ gĩtirĩ kĩonekana.